Ciĩko cia twana twa tũhĩĩ na tũirĩtu kũnyamario na njĩra itiganĩte ta kũhahamwo kĩmwĩrĩ no cithiĩte na mbere gũtabanio matũũra-inĩ matiganĩte kauntĩ-inĩ ya Murang'a. Nĩ ciĩko ikomithĩtio na njĩra nene nĩ maabithaa wathani wa matũũra wa ndini ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Especially nĩ ũrathiĩ na gũkũ ũgakora twana tũnini nĩ twatuĩka sexually molested kana ũgakora nĩ tũraimwo other necessities kana maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rights cia mwana. Atongoria aya maugĩte arĩa marĩnyitagwo matigũcoka kwĩrica guoko kwa watho, kuona ici nĩ ciĩko cihotomagia ihoto cia ciana, imwe cikĩremwo gũtwarithia mathomo mao na mbere ona thengia wa thirikari gwĩkĩrĩra kĩgĩna kĩnene harĩ kũgacĩrithia mathomo. Ũngĩrora fundamental rights, mwana nĩ mũndũ mũgitĩre mũno na constitution itũ nĩ ĩgitĩire mwana, ũguo no hoe aciari marore ciana citũ, especially at the tender age hĩndĩ ya ECD na ciana cianeneha hĩndĩ ĩrĩa ci exposed na maũndũ maingĩ mũno moru thĩinĩ wa mũtũrĩre. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra natharĩ ya Wanjerere, atongoria aya morĩtie aciari gũtigagĩrĩra nĩ matwara ciana ciao natharĩ kuma cirĩ nini. Ona ciana iria irĩ mĩciĩ cirehwo nĩgetha tũhote gũcithomithia, tondũ gĩthomo kĩa natharĩ nĩ kĩo mũthingi, na tarĩu kũrokire kinya CBC nĩ tũrona atĩ ona ithuĩ no tũhetwo kaũndũ kahinda kau ga kũmathomithia na kuona atĩ nĩ marahota kwĩĩkĩra maũndũ na gĩthomo kĩu gĩa CBC. Natharĩ ĩno yakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra MCA wa wadi ya Rwathia Kamau Kagori. Kĩrathi gĩkĩ kĩrarĩ kĩũru no nĩ kĩragĩrire kũringana na mbeca iria tũraheirwo nĩ gavana witũ. Njuge gĩkĩ no kĩambĩrĩria, thaa ici nĩ hĩndĩ tũroya mũkondo mwerũ wa kũrenovate irathi citũ ciothe cia wadi ya Rwathia. Ciana cia natharĩ nĩ ciũke, tũthiĩte hanini mũno twandĩke arimũ natharĩ nĩgetha aciari matige kũrĩhagio mbia nyingĩ rĩrĩa mwana akũingĩra natharĩ. Na koguo tũrenda kũmotivate ciana nĩgetha moka haha maigua kaheo makanyua ũcũrũ, mathomera kĩrathi gĩthaka ũguo makaigua motivated ũhoro-inĩ wa gĩthomo, na nĩkĩo ona nginya mũthingi witũ wa kana policy itũ ya gĩthomo nĩ tũrathiĩ tũgĩsupportaga ciana nginya iria ciĩ class 8 arĩa marathiĩ secondary. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rwathia Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.